getting back to normal flow. Actually, no, get the far away. Ego ko miji miku. You know, activity has returned to normalcy. Yes. Slowly by slowly. Yes. We are catching up with the year. Actually, no, do like matter so okay. Ni amu adeki. Ni employers. Yes. Tare uviene ko hothe employer witu ndari aracoka. Ni uhuthu. Ni uhuthu muno. No employee. Employee. Na contractee. Ko katika kasi. Sisi tuko katika hali ya kazi ya ujenzi wa nini? Wa taifa. Wa nishi. So people are back. Yes. Na ndo igine maragithiete ruongo this time actually remarkably people travel. Yes. Ona kwina maũritũ ri. No tuyumagia. Na ndo tuyumagia na tukauga wihanda ku. Ndirathi rũu rũgongo na itarĩ kĩndũ. Oh yes. No niĩ moĩ ndĩ nacio. Nĩguo twana rĩa ngaita. No rĩu rĩ kwa andũ mathiĩ rũgongo and they had a programmed period of time. Ikunya ithano wiki igĩrĩ and they are back. No rĩu he andũ me rũgongo tikuo makoragwo no for one reason or the other matirĩ maracokereria mĩhang'o yao yake ya o mũthenya. Yes. Acio rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ maranjia gũthethũkĩrwo. And you know people the village will start talking. Yes. Hey, mũndũ agĩũkire gũkũ December 22. Ati 22. Okire 16. Niĩ ndamuonire 22. Okire 16. Tucamanĩtie nake nduthi igũrũ. Yo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ 22 ĩyo rĩ maumĩte kũnyua gwa gathenya. Yatĩ ihinda rĩu takwa mũhĩndĩ. Nĩguo njiguaga. Ko abutirwo. Tatiga. Rĩ aragerie kũrũria iraĩ arahara. Ere tiaraga. Nĩguo amange atũganagĩra mwana ũyũ wake. Kaharĩ mwana. No menye iraĩ ciarĩ cia ngombo. Rĩu ndangĩcoka kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. To rĩu endia iraĩ rĩ mbeca icio nĩcio aranyua kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Rĩu gũkũ rĩ nĩ mabuti. Gũkũ no ũrĩmuona kwa muoya tũgĩtua kahũa. Etha ici nĩ gũthethũkĩrwo tondũ rĩrĩ one ona rũgongo rũu mawĩra nĩ macokeirie kawaida. Yes. Mawĩra nĩ macoku kawaida. And then period ĩrĩa wĩikarĩte ũmũthĩ tariki na inya. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 January. Yes. Immunity yaku ya kũnegenerwo na gũthomerwo ĩira tariki 2. Rĩu thaa ici rũgongo nĩ ũkũrio. Jeremia. Oi. Kwagũrũkaga. Nĩkĩ ningĩ ndeka? Ng'ombe ciatinda ikiania gũkũ wĩ gũkũ. Niĩ itakĩ nginya mũtuagĩra kũ. Nĩ wariganĩirwo nĩ gũtuĩra. Nĩ ũcoke wĩra kana ũrute wĩra ũrĩa wĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ndũngĩconoka. Waharĩrĩra kũrĩa kahũa-inĩ. Nĩ ũkũheo nginya thireti ya irio. Yes. Gũkũ gũtirĩ irio cia mũndũ wa gũtinda mũciĩ. Bas. You are being threatened with starvation. Ũngĩtinda mũciĩ no ũtarwo thani. Andũ ũngĩconoka ũkĩara thani. Kwanja rĩu itũra rĩromenya atĩ kĩrĩa gĩkũigĩte gĩcagi nĩ financial woes. Upungufu wa kimfuko. Upungufu wa hela za usafiri na nauli. Oko wewe keno kirari ni warĩire fare. They will use you. Tondũ one especially boy child mathiana nguo nyingĩ. Ũguo werwo atĩrĩrĩ. Nĩ mĩbuto yo gũcenjia wĩkĩre nyamĩkwa cia mũgũnda. Icio iratũcuria. Andũ gatiga wĩre yo nĩ ngui wanjie gũtwarĩria ũru. To yakobo iria cia thoguo cia tene. Utengera kahuro. Ndio kwa kweli ole moyo. Hure tokera kambere na thutha. Yes. Hure. You know the universe conspires. Wala geria go play incognito.
Eno matikamenya uri rugongo. Oigo kahuru ri. Wakora ni hindi kurarengwo muti itura riothe ri hau. Haya. Amani. Ona ndio kiwa ni thoguo. Ikirite jacket ya thoguo. Kopo? Yes. Ajiru ana machangia kiajia. Kuwa ni thoguo. Agamodo ni guo. You know, you look like a scarecrow. Na nguo icio nĩ ciĩkaine wega itũũra rĩu. Yes. You see, ona wĩ rũgongo nĩ ũmenya ũrĩa nĩ ithe. Akadaisiko. Ndũrĩ ũracokereria. Acha nyambĩte gũturiza gũkũ ũguo kidogo. Ndaigua mwĩrĩ ũnyitanĩte kidogo ndauga njoke nduĩre. Yona itu nĩ nyitanaga. Maeterera obuĩri. Cio aharĩire Nairobi. Ndiakwĩrire. Nĩ ũndũ ahana. Endagia bangi. You're trying to lie low and maintain a low profile. No na reitura no renda ku blue cover. Saitania akwarira entourage ni mundu. Ngano akora kuma na wira communal. Yes, takwenja irima. Ngano re me aure. Ni ore ndio cia rivaroli. Bloggers ciothe cia itura ri. Cihoire hau. All the stringers and correspondents. Mucingo wa morora twira he mundu ndarĩire via ya gũcoka Nairobi. No, the village. No, they will mock you. No, remarkably. Remarkably. No, matire tha. Yes. Uga muga atiri. Atiri ngatina u. Ina Joshua. Uria ni muthoni. Nibe? Kataracoka kwĩ murume. Ati murume? Murume ũrĩkũ? Ndari murume ũrĩa maragũri. Thikũ ici anga ndũnyitaga kĩmbo. Haya, nĩkĩ? Mũndũ ateirwo mweri wa 10 mwaka mũthiru. Mwathani wa mũgũga. Haya, tũro hau mũciĩ nĩ ngũra Kenya ĩrĩa endio tekũmenya. Tanyongerera sayo he icio. No, they are thirsty for gossip. Kaya atiriri weri mamwe thomagira mbasa. We uri atiriri iri okite guku gicagiri okana suitcase ino imwe manina athiko cigana inya makagirwo no meithe meguku mweri na mbere yori ahari kwa mwari wa nyina kuria tana sisima man. Kwa haraganire kuri gweteri wathuria muhirega matumane ndwi uri atiriri mokire nginya na uniform cia cukuru ciake nyazo tumite nginya form ya hoguo DB tore kana ni ekuerwo ciana ucio ti mute ucio ni mundu urathie mundu roria cukuru atiriri gaka nini ri gakiandikithitio njanjo hawa Susana kliniki ucio ri ona wa magi nyina ri ni aramutara thani. The village will talk. Niguteoka ne kuhikoka. See, mona mundu methoguo ni ikara handu akuria. Brian. Oi. Ndirori atiriri. Umuthi ni tariki cigana? Ni inya. Kamutaracokaga wira? Acha tugacoka wiki kuma wiki ya gatatu na hau.
wira ucio ukorwo wi waku kana munyitanire na mwene ukamenya riu niwanjia guthethukirwo. You are no longer a visiting delegation. Wewe no atuika muturi. They are looking to absorb you back into the workforce. Ni waku ka munyitanire na mwene. Then you see, wamanywo nĩ bĩa warĩire rĩ, ona nĩ ũtũmagwo nduka. Yes. Rĩu ũcemanagia na werenji, ũkuĩte health maguta meho mendagio ma tharari. Tharari ya gũthima. Nĩ ĩkĩragwo nyore. Rĩu ũtũmagwo ya 15, waru wa 10 na ũkererwo kabici. Ureta bia ni ukugira nginya iria kuria riandikitwo. Wega biũ, you will run petty errands. Na itura ria kurora rikona there is no special meal koguo where resources ciaku itira reflect. To riu nĩ macoka mũrĩre ũrĩa wake wa tene wa kawaida. Ninge watu vokagire iria kuria mandikite. Yes. Kuna kuothie interrogation niingi. Yes. Niki utari uracoka. Uri okamukunji. Ndi okamukunji. Ai muticokereirie. Thikũ ici tondu gutie na maundu maingi ndironire njikaikarange mucie. Oki. Ngeikarange ningi ndukiri kwene. Iyo no ko dismiss moerere. Au hatikoragwo mwana. Nĩ kĩhunguyo kĩa mũndũ rũme kĩu. Ĩra inyanya na 35.